toka ukawaru ndukulima atu watu wiga ng'ombe yahiukia hindi imwe na ringi ndiranyitete na mastitis ukawa wira ng'ombe ti mwega no nginya tugie na riri no nginya tugie na patience na mbeca reke ngwire ungirora athuri aria tongo na Jeff Dedorore athuri aria we atongo guku aingi maratongire in their 70s athuri aria enda ikuite guku kibeti ruku gia kibeti na gutwarithia mutoka mwega na kiri mena miaka 60 na kwabata na kurugongo yet matuire diligently maruta wira o muthenya okiraga na ndarakwa ngoro thirikari goka makarwa na imwe akainvest ha ukahitana na athuri aria to worldwide rutigane dunio maundu ma technology ohende kugia itwika taru itwika ya technology ri kirehe andu ta mundu gwitwo Bill Gates maria nini Steve Jobs mundu gwitwo Zuckerberg but even now as you name outliers that is 0.00002% of all billionaires the other billionaires Warren Buffett ari matoge mundu gwitwo Jack Ma matogete mari andu a miaka 50 kwabata na kurugongo na andu acio manjite kuruta wira mena miaka 18 amwe na matethire college mundu mire college agithie gwika atia agithie kuhaso culture no ya instant gratification Jeffrey mundu wothe witagwo mutongoria mundu wothe unyitaga kero kariria andu aingi no nginya anje kwira ruciaro rero na thutha atiriri that no nginya twike atia because ona Jeffrey kengwire miaka ira rutuira turorete ru 40 hau uguo hau no turacuthi uguo hau uguo etiguo teneri mena miaka 18 wecirege mundu wa miaka 40 utari ora ogionia mundu wa miaka 40 no kona ndamakaga ngarigo ngai mundu mwe akinyaye miaka 40 emwe ai abana ucio mundu mukuru munene tego ogionia mundu wa miaka 40 utaikara Karen kana Ruda na ndatolithagia Range Rover njeru nduona ye mundu serious I come from a poor background after that you are the background I come from a poor background after that Jeff kumarira wokire kumarira wa umire thukumure ndigwiciria nyoro akoro wewe ndore mugero atenyo koretwo utegwiciria ukoretwo kipamba na higo ciothe ukira urucire tene ukaroka ubanga maundu kageria ubanga ugitagwo ubanga mikakati kama mikakati no rure we ni yokio atiriri we kuri ruto ndagie gucokia barangi haria uria weciragia na thaici ndu yake na reality tu atiriri tutigekwa ngoro ona ngikora mundu uria wecirie hindi iyo nigu magirwo kumahana ito na akigwa ukire mundu nginya thiite kuhanda out ona ndie iria bona kiyo ni yakure ni ya ng'ombe ona ng'ombe ndiona ndireagwo na ng'ombe ndireagwo ng'ombe kuri ndure haria oatmeal de cia ndio niwe no mahuti ma maheo ng'ombe o ta bebera mafebe mathia ng'ombe no kuri Lusan ni kindara nditadara tagara katinagirio ng'ombe gwa karia aya na ni kuri ngi bale no nginya bale de thoreka njohi bas riu mundu ikara ukigeragio kageria Lusan wabangite wika kwenda iria andu akuriria kana wa ndakuriria ndiakirithagio nandi ndikiribite nginya ndume muno acikurithia bei baraboja ruri yakora atiriri usi maisari ni desi atiriri na desi yuko toro kaundo de karete gevuria na atiriri sincerely nyo na nyo gejuria tha iciri haria ndiri ni miaka tu ndeciragia 20 years ago ndeciragia gikinya miaka 40 ugakorwo wi kundu kuraihu muno ndeciragia meri ciothe cia thiga ko ciakwa Ruri na ndau mahau ndirakwira ni we ni we tuite barama ukarwa na bado kana weciragia ni ukinya ndukite so therefore na ndungikwa ngoro no ndina kiru tondu we wikite maundu ma economics ri thina witu